Bamĩrĩ ya Samuel Gĩthuku ĩrakũngũĩra ũhotani wa Purity Mwĩrĩgĩ ũrĩa wacokire cukuru mwaka wa 2019 na kĩo gĩake kĩrarĩhirwo na grade ya B thutha wake gũikara nja kwa ihinda iraihu nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũmũrĩhĩra bithi. Purity augĩte acokire cukuru thutha wa gũikara kĩhiko-inĩ mĩaka 7 na tiga nĩ wĩrutĩri wa mũthuri wake wa kwamba gwĩkĩra ngũbia ya mũtumia rĩrĩa arĩ cukuru ndangĩrahotire gũkinyanĩria iroto ciake. Onokorwo kwarĩ na challenges icio nĩ twahotire kwĩyũmĩrĩria ta family na twakĩhakikisha kwamba mwana ndanakorwo disadvantaged. Mwana nĩ ahotire gũthoma, nĩ ekũrĩa, nĩ ekũnyua, nĩ egwĩthamba, nĩ ekwĩhumba and all that, ona gũkorwo nyina ndarĩ ho. Japo nilikuwa na mwili mkubwa, lakini tabia zangu niliamua kubehave kama wale watoto. Purity augĩte haha tiho mũico, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũthuriwe ũrĩa nĩ mũrutani na Purity arenda kũrũmĩrĩra makinya-inĩ ma mũthuriwe. Sisomi tu kwa ajili ya maisha yangu ama mimi kunufaika ama kwa ajili ya mama yangu, but niweze hata mi ku give back to the society vile niko product ya kindness ya mtu mwingine. Tũtikareke guoya wa gũkorwo rĩngĩ atumia acio marĩkia gũthoma rĩngĩ nĩ mekũra kana mĩciĩ nĩ ĩkũharagana. Tũmateithĩrĩrie tondũ by the end of the day benefit ĩracoka mũciĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Kitui bamĩrĩ ĩmwe nĩ ĩrakũngũĩra mwana wao ũrĩa ũkoragwo na wathe wa ngothi thutha wake kũgĩa grade ya A-. Kama hujajikubali huwezi ngoja mtu mwingine uko nje ya kukubali. So ukishajikubali na ukwe, yani ukwe determine na kitu yenye unataka, unaweza enda mbali sana. Nyina wa mũirĩtu ũyũ nĩ orĩtie aciari makorwo marĩ a mbere kũmĩrĩria ciana ciao iria irĩ na mawathe kuona mangĩheo mweke gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria mahotane ikĩro-inĩ iria marĩ. They feel unwanted, they feel different. So if a parent will not stand with that child, at the end of the day, the goals of that child will not be achieved. Kaunti-inĩ ya Narok arutwo na arutani a cukuru wa Moi na Ikara matinahota kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa cukuru wao kũgwetwo ta ũmwe wa iria ciĩrutanĩirie makĩria moimĩrĩra-inĩ ma KCSE ya mwaka wa 2020. Nimepata B plus. I'm so much impressed. 67 points. And I thank God for that. At least I can pursue my dreams. I can do a degree in nursing. Tumejaribu, tumepita na pia mimi nimejaribu kwa nataka kufanya engineering na naona grade yangu itaniruhusu nifanye engineering. Wanafunzi wetu wa kike walipoenda wakati kipindi hii ya corona, wachache hawakuweza kurudi, kama wawili hawakuweza kurudi kabisa, na wachache pia kama watatu walipata mimba na walifanya mtihani huu wakiwa katika hali hiyo, lakini tuliwazungumzia, tukawaongelesha na tukawatia bidii na kuwatia moyo. I'd like to urge the government that they should take into consideration the magal, because early marriages are real and there are many, and most of the girls wanakatazwa hiyo opportunity ya kusoma because of the marriages, and itakuwa mzuri if we get even programs to talk to the girls, mostly in the mashinani. Arutani a cukuru ũyũ maugĩte kĩo na mĩtugo mĩega ya arutwo nĩcio iracangĩire harĩ kwandĩkithia moimĩrĩra maya, ona thengia wa arutwo aingĩ gũkorwo maumĩte mĩciĩ na mathĩna. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.